Thabarĩ itũ igatwerekeria itũra-inĩ rĩa Isiraeli ka Mwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kũrĩa tũratũngana na Mary Wakogi mwambĩrĩria wa mũciĩ wa ciana cia ndigwa wa New Vision Rescue Center. Wakogi ũrĩa warĩ mwarimũ wa thukuru wa mũthingi kwa ihinda rĩa mĩaka 30 no agĩtiganĩria wĩra ũyũ nĩguo ahote gũtungatĩra ciana cia ndigwa na ciana iria aciari ao matehotete. Muthenya na ũrĩa ũngĩ ũũ nĩguo mĩhang'o yake yambagĩrĩria mũciĩ-inĩ ũyũ, Wakogi agĩteng'erania na mathaa na mahinda gũtigĩrĩra ciana ici nĩciona gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba. Ngathiĩte ka Mwangi ngahoya mboga, nĩndĩrekorerera hĩndĩ ndĩrathiĩte ka Mwangi kinya ngaigua ta ingĩrĩra, ũkahoya mũndũ mboga na ciyũire hau akũhe igĩrĩ, koguo nĩ ũkũbatara gũthiũrũrũka tondũ mararigwo atĩ ũrahoya mboga ciake kĩũgatawe no ũhoe mboga. Wakogi nĩ aratũtarĩria kĩrĩa kĩamũtindĩkĩrĩirie gũtiganĩria wĩra wake na kũhingũra thukuru ũyũ. Hĩndĩ ĩyo ndathomithagia, kuona ciana aroka atarĩ karamu, aroka atarĩ ibuku, aroka atarĩ bagi, aroka nguo ĩndarũku, wamũria agakwĩra njĩtirie cũcũ, njĩtirie mami, njĩtirie anko, manjĩra thiĩ kaburi-inĩ. Oho nĩaratarĩria kĩoneki kĩrĩa enakĩo harĩ ciana ici makĩria ma 50 iria ikoragwo we nĩwe mwĩhoko wao mũtũrĩre-inĩ. Ndarĩ nyina na ithe, mwanake ũcio na oima haha nĩwe mwakora agĩkĩra thitima gũkũ agĩthondeka, na ngĩmũtwara college na agĩthomera wĩra wa thitima, na hĩndĩ ĩyo ndarĩ na sister yake nake gũkũ warĩ secondary. Mary Wakogi eyauraga thoni o mũthenya akĩhumba ũcamba ũrĩa ũmũhotithagia kũrũra mathoko-inĩ na mĩciĩ-inĩ ya andũ nĩguo gũtigĩrĩra ciana ici nĩciona gĩa kũrĩa. Ngathiĩ matuka maya manene ngahoya irio, kũrĩ ũgũkũhe, kũrĩ ũgũkwĩra atĩrĩrĩ we ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na children's home tondũ igagwo nĩ andũ arĩa mena thũngũ. Nĩthiaga nduka cia andũ arĩa mendagia nguo na ngekorerera nĩ ndĩrahoya nguo, kũrĩ ũgũkũhe, kũrĩ ũgũkwarĩria ũru. Tokũhe ciana ici irio na gĩa kwĩhumba, nĩaramataga taranda cia ciana ici na kũnyita itemi ihĩtahĩtano-inĩ iria imahotithĩtie kwĩgwatĩra ngerenwa. Twĩna ikombe 3, kĩmwe tũraheirwo mwaka ũyũ ũrathirire, kĩngĩ twahetwo mwaka ũcio ũngĩ, na nĩtwĩrega ningĩ gwĩtwo macindano nĩ ministry ya gender na twathiĩ nĩtwahotire na tũgĩtuĩka namba 1. Kĩo na wĩrutĩri wa Wakogi nĩ ũgucagĩrĩria atumia matiganĩte arĩa mokaga kũmũteithĩrĩria harĩ kũgomania mawĩra maingĩ marĩa makoragwo mũciĩ-inĩ ũyũ. Kuona ndangĩhota kwandĩka mũndũ akiuga kĩrĩa we onaga gĩkoragwo kĩiganĩte o nda ciao. Ndingĩhota kwandĩkana tondũ ndirĩ na mbeca. Ka pension gakwa nĩ kĩndũ kĩnini mũno, koguo itingĩigana. Ona igũraga rĩngĩ mabuku na pension igathira. Kwoguo nĩtũkoragwo na thĩna wa gũkũ mũciĩ tondũ no wonire mũndũ volunteer oke rĩngĩ agũtinde mũthenya ũmwe tondũ cũcũ me haha akũrũ nĩo rĩngĩ mokaga tũgagĩtinda nao gũkũ. Na tondũ gũtirĩ irioko rĩtarĩ mahĩnga, Wakogi nĩaratarĩria mathĩna kĩondo rita marĩa tũnganaga namo. Nĩ rĩrĩa mũirĩtu wakwa na mũthuri wakwa metirwo na nĩo mandeithagĩrĩria. Mũirĩtu nĩokaga kwarĩria ciana tondũ arĩ registered nurse na nĩarehaga irio na akarĩria ciana maũndũ maingĩ na ũhoro wa mĩikarĩre na kũmathondeka hĩndĩ ĩrĩa mena thĩna. Nake mũthuri nĩatũrehagĩra irio, akagũra kũrĩa arutagĩra wĩra na akarehe tondũ arĩ na ngari. Ta rĩu marĩrĩ mothe nĩ mathũku, ngeretie gwetha andũ agũtũgũrĩra marĩrĩ ma cuma na ndirĩ ndĩrona. Koguo tũraruta tũmĩkondoro tũkarekia thĩ, tũgakoma thĩ, rũcinĩ tũkaigĩrĩra ũrĩrĩ igũrũ. Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia gwatio, kuona ti ũhũthũ kũrera na kũrũmbũiya ciana makĩria ma 50 ũteciarĩire. Nĩma ũtakanyuĩrĩire ndũĩkerita, ona thengia wa kũnyararwo na kũgerera moritũ maingĩ wa njironda rĩakwa ngoro na kũrũmbũiya ciana ici. Iribotera Kameme TV kuma ka Mwangi Gatũndũ ya rũgongo, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjogu wa Wachira.